nduka-inĩ gucoka akora kuihurite mwaki na riria agerire kuhingura aremwo auma njathie kuga mbu koguo mwaki umire ku ciana ciuma. Ciana ithatu cia nyina umwe kuhira mutino-ini wa mwaki Gitaro Kikuyu. Aikari a Garariga na Nyuki guteithania na maafitha KWS kuhamurithia njogu. Na ataramu a science kugarura mumera wa mahura na kutua irio cia mahiu Laikipia. Cirorete kwihanda wega thaa mugwanja cia miaraho mathaa mega ma gukumenyithia mohoro maria tukumathiire kuma miena itiganite ya bururi gukinyagia ithaa riri. Maya ni mohoro maitu ma Inoro miaraho na nie njitagwo Gathoni wa Jihiana. Riu tukiambiriria mohoro maitu, thibitari cia andu kiumbe cia icagi-ini na cia mataoni-ini kuhitukira ruhonge rwa Rufa ni ciheanite mukana wa kurugamia motungata ma urigitani thibitari-ini ciao kuma tariki 24 kiumia turorete kurumirira mathire maria matarihitwo ni ministry ya ugima wa mwiri kuhitukira honge cia NHIF na SHA. Ene mathibitari maya maugite thirikari iri na mathire ma ciringi bilioni 30 cia thibitari cia andu kiumbe na hari thire uyu ciringi bilioni 22 ni cia mathibitari maya. Oho magitetia mutambo wa SHA makiuga uraikara ukigwaga mahinda kwa mahinda na uguo kumarituhiria wira magitungatira arwaru. Either SHA na serikali ziweze kulipa pesa hizo 100% ama watoe ratiba ambayo watatumia kulipa pesa hizi ambazo tutakubaliana na Rufa. Ya pili ilikuwa ni kukataa mfumo ambao unalipa matibabu ya wale wagonjwa wanaokuja hospitali na kurudi nyumbani. Haiwezekani kupeana huduma za afya kutumia mfumo huo. Mfumo huo ambao unatoa shilingi 900 kwa kila member kwa mwaka, ambayo ukihesabu ni chini ya shilingi 75 kwa mwezi. NHIF had liabilities amounting to 5.6 billion under WIBA. These monies, we are aware, and Parliament has noted, that are being paid at the expense of paying for providers. We are aware that there were court claims under NHIF amounting to 16 billion shillings, different claims. We are aware that these claims are being paid using SHA contributions at the expense of paying for care for patients. We are also aware that the same report noted that there were 2.7 million claims that had not been processed. We are worried that the 1,740 NHIF personnel, who are the only ones who happen to know what to do with those claims, are being sent home within the next 2 months. We are aware that if action is not taken now, all this historical information about the claims is going to be lost. Na riu tugikumenyithia cihaha cia kieha ciana ithatu ni ikwite thutha wa kuhera thiini wa nyumba yao itura-ini ria Gitaro mwena wa Kabete. Mutino uyu urahanikire utuku wa gatatu riria aciari maratigite mahingira ciana ici magithie guthukuma naguo mwaki uracina nyumba 8 cia gukomborithia. Mwaki uyu uria urekwirwo kwanjiriria mathaa ma thaa 3 cia utuku ni uracinire nyumba 8 cia gukomborithio kuria thiini wa nyumba imwe aciari maratigite mahingira ciana ciao 3 na mwaki ucio umire nyumba iyo tondu he mutumia ni baugire athire nduka-ini gucoka akora kuihurite mwaki na riria agerire kuhingura aremwo auma njathie kuga mbu koguo mwaki umire ku ciana ciuma. Tutingimenya kana ciana icio ni kuruga ikurugaga kana niki cikidanire na mwaki, no mwaki umire ku. Still ciana icio ni ikugeretie muno tondu ciuma
murango-ini haria ikwirire ici nene kara kanini niko kauma bedroom tondu ni ka mieri 3 no aya angi ni mekugeretie kuma na magakinya murango-ini no riria makorire murango ni uhingitwo makihotwo ni mwaki na mekugwite o hau murango-ini. Kuringana na komanda wa borithi Kabete Anthony Mbogo, kihumo kia mwaki uyu gitiri kirakuikana no uthuthuria ni wambiriirie. Tukiona moto umetokea tuweze kushout, tupige makelele ndio wale watu wako karibu waweze kutusaidia kabla ya gari za kuzima moto hasijafika. Kwa mbaya sana kwa sababu tumeweza kuwapoteza watoto 3 wa umri wa miaka 5 hadi miezi 6 ambao tumeweza kuwachukua sahi na kupeleka makafasi ambako watalazwa huko tukingojea mipangilio ya mazishi. Andu aria maretikire mbu ino matinahota guthara kindu kuona mwaki uyu ni uratambire na ihenya, kuona nyumba ici ciakitwo na mbao na mabati, no riu matigitwo makihothania guteithiriria aria mahutitio ni mutino uyu. Na kitu ambacho unaweza saidia hii familia nayo, tafadhali tunakuomba ukaweza kutuletea usaidizi yako na ili tukaweza kusaidia wale wamechomekewa na Mungu atawabariki. Tondu tutioe ithu haito tutioe kana no ta ciana ici ni kana ni wa thitima kana ni gasi tondu gutiuma mundu ona utiga ciana icio ithu tukarigwo atiriri ona ithu mwaki ucio umire ku. MCA wa wodi ya Gitaru Jane Thogori ni oritie aciari kugia na wigiririki riria maracaria uboco na kugia na mubango wa kuriana uria megutigira ciana ciao niguo gwithema na kuhofanirio ni mutino. Turore wina neighbors ciaku tari nyumba iria ciahia ni nyumba 8 guku ukara mundu cia kurorere ciana icio tondu riria wacitiga ciikira ni ciana itari nene muno no ciecirio kuhingurira ringi gasi na iruge kana ciike maundu maingi koguo ingihoya onokorwo kwina moritu maingi aciarire kei tukabanganaga wega na tukagia uhusiano na neighbors nigetha tugateithania. Mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ twaritwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Thogoto kũrĩa ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ wanjĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kurokete gicanjama matura-ini ma Ngarariga, Baraka, Njogu-ini Laikipia ya irathiro thutha wa ruru rwa njogu makiria ma 10 gukorwo ikiurura kuo na gucungireria hathara nene. Aikari guku methaite na marebe firingi na kugereria marokire kuingata njogu ici iria iraire migunda-ini yao no cia matoria kuria maabitha a KWS mokire niguo kumateithiriria guciruturura migunda-ini yao. Aikari guku maugite ni matwaritwo hathara nene makiuga ni ugwati munene kurio na ciana ciao. Riu makiuria ruhonge rwa KWS gucihingira wega niguo itige kuingira migunda-ini yao. Gukinyeria riu ruru rumwe ni rucoketio githaka-ini kia Mbiraru kiria kiriganitie na migunda yao. Nikoretwo ngithumbũrwo muno ni njogu o mahinda gutiri itaroka guku tuthumbura na turi andu arakaru muno ni nyamu ici. Riu umuthi da tuhurire KWS kiroko kio muthi nginya thaa 10 cio tuku twa njogu ni cithumbũrire na nginya thaa ici mathaa mathi mathaa 4 njogu ici twakoka nacio kuma okura Ngarariga twoka nacio twatige gukiria kwa Air Force na nyamu ici ni tukwenda andu aya mamenye atiriri inyamu o maguciika cikare guku kwao Itothie rutikata ikanyana nyamu kuria tondu kanyamu kadari kabeberi kada kanyamu kadari mari ni vetru rigwegire goro maica niko matutwarire goro kindu giothe kire ki mugunda kirari mikona goro na ugo thirikari ndikota tumenya nyamu iciri tutiguke hatu moko-ini maitu reire ni atire andu a KWS na mbere ni tucokie ngatho muno tondu ni mokire na ihenya rinene muno matinda makirierana na andu tondu andu mena nginya ngui na kira kindu andu ni marenda kuriera indo ciao riu mang'ang'ana na andu acio othe ndaika muico njogu icio ni ciaingira guku Air Force riu ri twatuika ni ciaingira kwao rutikiwe kana Air Force nao ni maikoragwo na njogu ciao riu kwoguo ri akoo ni makona njogu ciao ri ni macimenyerere tutige kugiana tondu rere the little we have kira kinini tutigareirio ri no kio giki turaninirwo tutire kwa inya tutire gwacihuri kai turi nako ithu tuguthira uguo kai tukurorwo no tugukaira u kazi yetu kubwa ni kuchunga nyinyi
na mali yenu, kila kitu ya wananchi. Kwa hivyo kila kitu msikose kupiga simu. Mkiona mwenyewe wapiga simu, wache ikae mahali iko. Kwa vile ikitembea italeta madhara mengine, itakuta mtu hana habari. Imefuata ng'ombe. Mimi naambia hii si buzi, toki hapa. Hii si buzi. Kugina kuo gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ni oritie atongoria athure kaunti-ini yo kwihuga kuhuthirwo na kuingirio uteti-ini wa ngayukano muthiaine makariganirwo ni kuruta wira. Augite ateti amwe makiria a bunge makoretwo makiywo mayo makahuthika kuruithia bara riria aria maramatumira maroya indo makiroragia kwao, mutugo uria areganite naguo. Mwandiki witu Weru wa Mwangi ni atwaririe riboti ino. Akiaria hindi ya uheani wa cheki cia basari wa dini cia Nyandauma Kinari na Kamburu mwena wa Rari, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ni oritie atongoria athure Kiambu kwihuga gutumirwo ta mbutu cia ita gukagirira aria angi na guthararia murutire wa wira mutugo uria augite no nginyagia uthire kaunti-ini ya Kiambu. Andu marathie kwao nduriri iria ingi ciothe mathi manyitana mathoreka makuruvu na aria angi kwao magathi magakira matiraria marikia guthie mahata indo matwara cia thirikari akorwo makatwarerwo mbeca makaheo cia kuru kwa gugakwo mabarabara mageka maundu maria mangi gwakinyia weekend riria marenda guthie kuhura siasa makongana makauka makahuria andu guku gwitu tona guku gwitu magitwikire ni arumiriri siasa igoka kurugirwo Kiambu twa andu itu ndetugo kuraturaga kaigwa na andu acio ni siasa haria ni siasa kuria tukagwatio na ithu murimu wa siasa atiriu ni siasa cia gucuhora na iguru ithi Matangi igwothe uria ungi igwothe tuturage mihango na bara cia siasa na aria angi ni uthii wa na mbere marathoreka kwao. Nikio wa Matangi augite ikinya riake ria kuregana na wigwatiri wa migunda ya muingi mugaru na watho ukoretwo uri muigua kuri atongoria amwe thiini wa kaunti ya Kiambu, ndeto iria yanatuma aubikirwo kiiho gia kumuhagura tondu mwahe wira ciro ira ndambire kureherwo wa mbere ni wa migunda yanyu ndareherwo wa migunda ngionio migunda ino taitu ici ni kaigana rimwe kuria Thika nduramenyekana ngano wa mwaka uriku haha tuguthe mundu 5 nawe tigwo na 10 no gavana ngionio ungi riu ni nani ndetuaga kirimu marehe ngaigate niguo itabithathi murehe taitu. Munini wake mutongoria wa aria ingi bunge-ini ya Kiambu Godfrey Mucheke augite ni uhoro wa kieha tabarira cia kwarohora arimi anini ta cia uheani wa nguku mbembe na bataraitha cigitungio bara na gutwika ati no muhaka akonywo MCA makiuga eo haro tutigwetikira na nikio tuonete thibitari 6 cia level 4 thiini wa miaka iyo iri nikio tuonete irathi icio ciothe mwatangathirwo kana thukuru 239 iria gavana akite thutha wa miaka iri nikio tuonete ambulances 15 na turatoraga tutari ona imwe gavana wa Matangi thiini wa miaka iri atugureire ambulance yana ICU 15 thutha-ini wa miaka iyo iri gukirio gwa tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini ni cikoretwo cigitugirio cikirikana ni cirateithia aikari ya Kiambu kuhurana na ukia. Have experienced your support tondu itura riri ritire ngaragu riria ndokire guku nderirwo guku gutire ngaragu because you support them na mbegu irio tuheaga fertilizer tuheaga they are working na itura rikagia na rotuba no turakwiragwo utonga ni matigari make. So Grifotra Inoro TV kuma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Lea Muthoni Mwaura uria ni murugamiriri wa kambuni ya kwendia migunda ya Vasco ni arekitie gwikio ngono na gukinywa igoti-ini ria Thika kuria ahinguriirwo thitango cia kwigwatira ciringi milioni 8.8 kuma kuri mundu ahenetie ni kumwenderia mugunda. Muthoni ni akanite thitango ici mbere ya mucirithania Yusuf Baraza na eguthie na mbere na kuhingirwo kwa ihinda ria ciumia 2 kurerikana Muthoni akoretwo agithema gwikio ngono o kuma riria akugirie wara Richard Kimani amuhenetie ni kumwenderia kia mwena wa Makongeni Thika kaunti-ini ya Kiambu. Muthoni uria nowe mwene kambuni ino ya Vasco no athitangirwo kwamukira ciringi milioni 1 kuma kuri Joseph Kenya Jui amwireire ni ekumwenderia mugunda no ndaigana kumwenderia. And for further orders, meanwhile the accused person shall be remanded in custody. The matter will be mentioned on the 3rd of March
before court number 1. The plea of not guilty is entered. The defense to be supplied with all the necessary printed documents. This file shall be mentioned before court number 1. It is handling similar matters for consideration, for consolidation, and for further orders, including bond tax. Meanwhile, the accused person shall be remanded in custody, mentioned on the 3rd of March, court number 1. Arimi kuma kaunti ya Laikipia ni mahumureto ogwati wa mumera wa mahura kana cactus uria ukoretwo ukimatogia hathara ni mahiu gukua maria matunda maguo na guthecwo ni migwa iria ikoragwo mahutini maguo. O ni thutha wa University ya Jomo Kenyatta guthundura njira cia guthia mumera ucio na kutua irio cia mahiu undu uria ugukorwo ugiteithia makiri ma arithi a mahiu na oho uthondeke mieke ya mawira kuri aria marithiaga maturaini. Jega wa Wambui niwe wina ripoti ino makiria. Ni mumera uria kaingi arithia mahiu monaga mahiu mao makiuria makahiuka nda kumana na hathara iria manatungio niguo ni mahiu gukua mauria kumana na migwa iria ikoragwo mahutini maguo na itunda riria rigucagiriria mahiu. Kuna wakati community land CLMC wale viongozi wana mobilize community wamalize hii mmea. Wanajaribu kumobilize na kwa siku wanapea watu kama 400 ama 500 watoe ile kwa approach kungoa na kusanya mahali moja. Unakuta kwa mwezi wanafanya kama eka 4 ama eka 5 sababu zinatengeneza clusters nyingi. Sasa unakuta inakuwa stress kuondoa. The goats that were feeding on cactus pellets were able to increase even upwards of 9 kilograms within a period of 85 days, which is quite positive. So this shows that this pellet becomes quite useful as a livestock feed. Now, going on from here, it will then be important for us to be able to produce this pellet commercially. No riu arithia mahiu kaunti ya Laikipia marorete kuhumuka hathara ya mumera uyu wa mahura thutha wa thuthuria University wa Jomo Kenyatta guthundura njira ya kuthia na kutua irio cia mahiu. Countries such as Brazil, countries such as Mexico, Tunisia and South Africa are actually having large plantations of cactus that they've planted in their dry lands and they are using the biomass to feed livestock. Kenya is more than 80% dry, and therefore there is need to relook, not to introduce crops that are not adapted to those areas, but rather crops that already exist in those areas that can perform better. Maugite ni ndeto njega amu ni ikinya riguthondeka mieke ya mawira na wingi wa irio maturaini ma Laikipia. Ni maeneo zingine ambayo zitaungana katika kusaidia wananchi hii upunde geuke iwe biashara ni mzuri sana. Sababu sasa si adui, amekuwa ni faida kwetu, imekuwa ni biashara. Sababu kama mbuzi inakula, inanona na tunauza tunapata pesa. Upande ile ingine tunaweka moto, tunawakisha moto, tunaacha kukata makaa, tunaanza ile mafurugano ya kusema wacheni kukata kuni miti. Ona kuhana uguo aria maratafania uthunduri uyu augite ni hindi mararikiriria mitaratara ya gutua uthunduri uyu biashara na no nginya wambe uhitukio ni honge iria ithuri magairio cia mahiu amu marari gikiro kia kugeria. We hope that in the next maybe 1 year or 2 years we should be able to producing cactus using the invasive one, but long term we'll be producing the cactus pellets using the cultivated cactus. In these areas can really transform the livelihoods of this region and even change the livelihood of pastoral communities. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wambui. Muingi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharo kaunti-ini ya Murang'a ni utetetie mubango uria urakinyanirio ni thirikari nene wa nyumba cia raithi makendekithia mutaratara wa kuheana nyumba ici uthurimo keri amu ciahota gukarigiana andu o aria mari na uhoti na ta uria Victor Kinuthia aratariria no moretie nyumba ici ciambiririe gwakwo nginyagia matura-ini handu ha tauni-ini niguo ikinyire andu aingi.
Thirikari nene koretwo igitwarithia na mbere waki wa nyumba cia raithi kundu gutiganite ona thengia wa Kenya gukorwo magitetia tabarira eno makiria ruti wira aria marihagwo mucara wa muthia wa mweri aria makoragwo makirengwo misara yao. Ni mubango bado wa affordable housing taru nie de wa guku gicagi ni nyumba ngiakwo Nairobi ri ndi mwarimu guku ni ndirarengo igotire ni ngateithika nake guku gicagi ungirora ni ndi na mugunda no hote kuyakira. No muingi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu uritie thirikari guthurima keri mutaratara wa kwigwatira nyumba ici wona ciarika makiuga cire na goro muno na cia yao gukarigia na andu aria mari na uhoti aika. Maraturenga mbia cia affordable housing magacoka makauga nyumba icio ni ithuĩ tukugura. Tariu no munjire biu na manama njuke nenge abadia mbeca njoke ndimuhe nyumba eno ndimwire andihage miaka 30 nitutige ikuhenio. Matongoretio ni Karanja Mburu wa Matangi uria ni mutongoria wa gikundi gitari gia githirikari kiuikaine ta Kendu Kids. Oroho mendekithitie mubango uyu kurutwo tauni-ini no kinyanirio nginya icagi-ini niguo kuhe mweke andu aikiro ciothe guciigwatira. Uhoro wa affordable housing mundu tambadie na gwake guku ithe tiguo ndinda na mugunda wake ndarenda guthie Nairobi ni moke mamwakire ku ona gicagi ni turenda affordable housing mashinani no tare ati nyumba ina Nairobi na nyumba ina Murang'a ciothe irendio 3.5 million ndikumuhenia nyumba ino ndirakire yothe na 1.1 million ciao kari ki marekira na ni 1 bedroom neno ni bedroom ithatu. Maritie itura-ini ria Karia-ini wa ndine ya Mbiri hindi ya kuhingura nyumba yakiirwo family imwe gumiirwo ni ukia. Amatangi Jehova Ngai arokurathima na kiria wiririirie Ngai arokunengere no ukigwa muico ukaga gutura wele we dadi nyumba urajakire na maundu mothe maria urajakire Ngai arokurathima. Ni nyumba ya 21 21 houses. Andu majitaga wa matangi tutigitie matangi 12 tukinye 100 macukuru. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiharu kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Thegio Victor Kinothia na mwiroreri urathie na mbere kwirira mohoro ma Inooro miaraho twabe twikirie o hanini ni turacokereria na mangi maingi. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Atwarithia a bodaboda kaunti-ini ya Nyeri nio aica ikuhi kuregana na ndereti ya watho wa kuramata ruhonge ruu iria ireketie kuhetukio ni bunge ya Senate na riu yerekeirio bunge-ini ya bururi. Ndereti iria irarongoreria kunyorotha ruhonge ruu igitelefoni Senator wa Kakamega Boni Halwale. Ndereti iyo irendekithia atwarithia othe a nduthi magakorwo na marua ma barabara magathomithio o tereba ni cukuru iria njitekerie makaga kuna watho ona umwe wa barabara na riria umwe wao anyitwo akahurwo faini ya shiringi 20,000. Atwarithia aya a nduthi mararaniria na mwandiki witu wa mohoro kuma Nyeri Kamau wa Mwangi. Thengio muno gathoni wa Njehia na kwa ihinda riri turi gatagati-ini wa tauni ya Nyeri kuria atwarithia a nduthi kana bodaboda monganite kuregana na mamwe ma mendekithia maria mendekithitio niguo ukira mata sector eno na tondu ndina haha njitikira nyambiririe no uyu Genesis utwire hari mamwe ma maundu maria uraiguire mendekithitio ri niki uraregana nakio. Njitagwo Genesis kana mutwarithia wa nduthi guku tauni-ini ya Nyeri. Na niĩ nĩ nda experience ya nduthi gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri gũtwarithia nduthi gũkua thimiti gũkua andũ ana mũndũ mũritũ mũndũ mũhĩnju nĩ njũĩ ũritũ wa mũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũhoro wa mendekithia marĩa marehwo nĩ thirikari no nyende kũria thirikari ĩgĩthiĩ gũthondeka mawatho ĩgetaga andũ arĩa marutaga wĩra department-inĩ ĩyo ĩkanjĩta ĩgeta ciamani tũgaikara thĩ hana na kamĩtĩ ya bunge mũkorio mũkwenda department yanyu tũthondeke watho hana atĩa. Wakorwo nĩ gũkua andũ kamera nduthi ĩngĩkua andũ 200 rĩ nĩ thiage kĩinainaga ĩngĩkua andũ 50 rĩ no ethie kĩinainaga no eranithia mũndũ kĩ umwe tondu nĩtũrutaga department-inĩ ĩyo. Koguo nĩ ndingĩũria thirikari watho wa gũthondeka thĩinĩ wa nduthi gũkua
gwihumba reflector gwikira ngobia kururumia nduthi gwikira maguta maria magukuigana mageta andu a nduthi niguo tugaikara metha iguru tugacira cira urahia gukira gucira cira utarahia tuturage guku tutengenanagie na security Mahamari twajitagwo Geoffrey Mwangi kana J riu ngwenda kuria atiri marauga department atio tutire kuaga ciana cia cukuru ati mwana wa ukinyetie miaka igana na ri turimenyaga mwana ucio akinyetie miaka igana na atia tondu hau ni ndiona ni maratuhinyiriria muno turimenyaga ati uyu mwana ndakinyetie miaka iyo tondu wa mbere mwana uyu ndai na gibande no ndi twerwo ati tutigakue mundu kinyetie miaka igana ndi na maingi no ngwenda kuria na sector eno ri hi ni guthira thie na mbere na guthinikanio na mawatho maya marakirehwo wa mbere ku ni guthinikanio kunene muno na tondu tikindu kiambite kwariririo metha-ini ri kiria mareka riu ni ta gututhinikania tondu mawatho maria marathondeka ni mawatho ma gutuhinyiriria thengio muno reke twarie na muthuri wi haha maritwa itagwo atia ni uiguite mawatho maria marehetwo ni senator wa Kakamega Boni Halwale na rita ringi we woni waku ni uriku wigie mawatho macio ni maritwa makwa njitagwo Joshua wa Njohi na ndi murakaru muno ni maundu macio makwirwo ati ni kuri na watho urutitwo wandu ati ni kuri mihaka ni gwekirwo mihaka ya kuria kuma na haria hangi turithiaga maundu macio ni mahinyiriirie muno undu uri ungi ni uhoro wa ukui wa mirigo tondu tukuaga athii na mirigo yao ni undu ucio ni undu umwe wa maundu maria matugutitie muno na njira nene Thengio muno reke tuthikiririe ciamani wanyu wa bodaboda county-ini ya Nyeri twire niki kiratuma mukorwo mawatho maya magicungiriria mukomwe na disquiet igana uguo Hamare twajitagwo Charles Ndegwa ni ciamani wa watwarithia bodaboda thiini wa county ya Nyeri na muthenya wa mothe ni tukirire na kimako kinene kumenya ati bunge ni ratwarirwo motion ni andu magwitwo senate ati mathi mahitukie mawatho ma bodaboda o mawatho maria makuhatiriria andu a bodaboda number 1 marauga ati bodi ithondekwo ni county government hau ni tureganite naho tondu atwarithia othe a bodaboda thiini wa bururi wa Kenya tutikoragwo turi under county government tukoragwo turi under interior Ministry ya Interior and Coordination ogo tutaga mawera na makauti commissioner goikorwo kogo ginya masabu chifu maitu ogo nitukuria thirikari ekibanga bodi iyo ndigatware kuri ateti tondu ithu tutiri ateti ithu turi ahuria biashara o ta andu ari angi no go turerwo ati tukuhe reflect ati mundu agitwara mundu mwena uyu ati akoneka makwa ndungitwara mundu ngangarithi na taringi watho uyu urakirehwo ri ukorwo ukiaffect biashara yanyu kana kuhutia biashara yanyu na kiwango kiigana atia wa mbere ukorwo kinyihia biashara itu na riri nderwo ndigakue mundu ndigakue andu eri ngue mundu umwe nitukuaga arwaru murwaru no nginya nyitirwo agitwarwo thibitari na kibikibici citu kuria kuingi andu maikara gutikoragwo ngari ogwo ikoragwo cia emergency ogwo no nginya kue mundu ucio ukumunyitira murwaru uriku nigetha mukinye thibitari wajoka ukakua ati mwana wa standard 8 ndagakuo ni nduthi miaka 13 guikuruka ati atwaragwo na akuagwo na mundu ungi thutha ogwo na njira ithie na mutumia wako tugokira tugatwara mwana wa standard 8 cukuru agathia munyitete gacoka kamucoke guno guthukia wira gutunirira maguta na tutigwetekera mawatho macio tafadhali thengio Charles na gathoni macio no mamwe ma mawoni gatagatika atwarithia a bodaboda town-ini ya Nyeri gukirumirira mendekithia maria makirehetwo makuramata sector eno nyambe njokie mwaro mwena ucio wa studio Thengio muno Kamau wa Mwangi kuma mwena ucio wa Nyeri na riu tugithie na mbere na mohoro maitu mihango-ini ya gucaria uiguano gatagati ka nduriri cia ukabi na Agikuyu gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na gavana Joshua Irungu wa Laikipia hamwe na ndudu ya athuri Agikuyu ni macerete kaunti-ini ya Kajiado itanya riao ni kuhoya muhera thutha wa miario iria yaretio hau kabere ni gavana Mutahi Kahiga ari igongona-ini ria mathiko kaunti-ini ya Laikipia miario iyo yonekire iri ya kunyarara nduriri cia ukabi guku magiteta na kuria Kahiga ahoe urekeri giikaro-ini giki gavana aya atatu wa Nyeri Laikipia na Kajiado ni macokete hamwe na guteterithia fata wa nduriri itiganite guikara na thayo katika mazungumzo ambayo yalikuwa katika mazishi kule Laikipia. Ikawa pia ishara ambao unaniona nimevaa siku ya leo kuonyesha kwamba mimi sijaweza kudhihaki, sijaweza kudharau, sijaweza kuchukia mavazi ya Kimaa. Sisi katika Laikipia tunakaa jamii moja ndugu na danda, jamii ya Masai, jamii ya Samburu, jamii ya Turkana, jamii ya Kalenjin, jamii zote ziko pale. Na kwa hivyo matamshi kidogo kama hayo inaweza kuleta utenganisho katika jamii zetu, na kwa hivyo ndio unaona Laikipia tumekuja kwa wingi kama viongozi ndio tuweze kusikiliza na kuomba msamaha on behalf
ya gavana wetu Nyeri. Nimefurahi sana kwamba wazee wa jamii zetu zote mbili, jamii ya Maa na jamii ya Wakikuyu, wameongea kwa njia ya mila na wakatengeneza hiyo kosa, kwa sababu hatutaki kutokee shida kati ya jamii hizi mbili ambazo ni majirani, marafiki na ni mashemeji. Turaici ciĩgiĩ ũrũmwe wa ndũrĩrĩ, kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na aruna ao kuma miji kenda nĩmeranĩire kũmatia ndũgũ na kũrutithania wĩra nĩguo kũhukia ũndũrĩrĩ thutha wa gĩikaro kĩa hamwe kaunti-inĩ ya Kilifi. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ Wachira Kĩago augĩte gĩikaro gĩkĩ ti ikinya rĩa kĩũteti, no nĩ kũnyitanĩra na ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere. Kanjũ ici nĩ ciĩranĩire gũceranĩra na kũrutithanagia wĩra honge-inĩ citiganĩte ũndũ ũmwe na kũrĩmĩra ũrũmwe. Tumeanza, tunataka kuongea kama wazee, akina mama na vijana wetu. Hii nchi kama wazee, sisi sio watu wa siasa, hatutaki siasa na hakuna mtu anahitaji kiti hapa ya siasa, lakini lazima tuongozwe vizuri. Kukosa uwiano na kukosa kupendana na kukosa umoja, basi linaweza kuwa taifa lingine ambalo kama taifa mengine jirani ambao kumezuka vita na vita vinaendelea, ambao taifa linaangamia na watu wanakufa bure bure. Tutafanya kazi vitu pamoja. Umoja wa nchi ni muhimu, kwa sababu tukiwa na umoja kila mtu ataishi na amani, kila mtu ataweza kufanya biashara yake, kila mtu ataweza kuendeleza maisha yake akiwa na amani. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa andũ arĩa makoragwo thũgũrĩ-inĩ ya ndawa cia mahiũ na njanjo nĩ ĩreganĩte na watho mwerũ ũrĩa wendekithĩtio wa kũmbwo kwa rũhonge rwerũ rwa gũthũrima ndawa cia mahiũ rũrĩa rwendekithĩirio mbunge-inĩ ya Senate. Kũringana na rũhonge rũrũ, kũrehwo kwa bodi njerũ ya gũthũrima ndawa ici nĩguo gũcangĩra harĩ ngucanio gatagatĩ ka honge igĩrĩ iria ikoretwo igĩthũrima thũgũrĩ ya ndawa ici. Kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno John Ngigĩ, rũhonge rwa marĩgĩtarĩ a mahiũ rũkoretwo rũtacũkĩtie makinya ma gũthũrima wagĩrĩru wa ndawa ici, ũndũ ũmwe na arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ makiuga kũrehe rũhonge rũngĩ nĩ kũigĩrĩra arĩmi mũrigo ũngĩ wa kũgata marũa. Uria tukoretwo tugithie na mbere, uria tui ni ati tukoragwo na bodies iria iturũgamagĩrĩra, na nĩyo Kenya Veterinary Board na VMD iria turauga VMD nĩ irutĩte wĩra ũrĩa yagĩrĩire, niwe ũrũgamagĩrĩra ũhoro wothe wa ndawa. Tũngĩrekereria bill ĩno ĩhĩtũke tũngĩkorwo tũgĩcoka na thutha, na no twĩkore tũtirĩ na thoko bũrũri-inĩ. Mũrĩmi nĩ anjia kũmĩra tondũ andũ arĩa maramũhe motaro ti andũ trained. Right now andũ arĩa tũkoragwo na VMD nĩ tũgĩinĩte maũndũ maingĩ mũno, tondũ nĩ tũgeretie nginya ndawa iria fake ingĩkorwo ikĩingĩra. VMD nĩ ĩkoretwo ĩgĩcontrol mũno, so tũngĩanjia kũingĩria another authority ĩgũkorwo ĩgĩtũcokia na thutha. Ngucanio ĩgiĩ ũgai wa ũtonga wa mbeca nĩ ĩtumũkĩte gatagatĩ ka atumia ana a abithaa ũmwe wĩrĩga gũkua na ũrĩa ũkoretwo agĩtungata ta engineer rũhonge-inĩ rwa maĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua. Atumia a mũtigairĩ engineer Benson Maina maragucanĩria ũtonga ũcio, mũtumia ũrĩa mũnini akĩenda agairwo igai inenanene kuona airu ake nĩ matiganĩte na mũtigairĩ na nĩwe ũkoretwo akĩmũtungata kahinda-inĩ ka mĩaka 7 mbere ya akuĩte. Simon Gure arĩ na riboti makĩria. Thutha wa Benson Maina ũrĩa nginyagia hĩndĩ ya gũkua gwake mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku wa 2024 arĩ injinia rũhonge-inĩ rwa maĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, atumia ake ana nĩguo manjĩrĩirie mũtaratara wa kũgaya ũtonga wake wa mbeca, no thutha ũcio nĩ gũcokete gũgatumũka ngucanio nene thutha wao kwaga kũiguithania gĩcunjĩ kĩrĩa o ũmwe wao abatiĩ kũgaya. Nĩ andĩkĩte wĩrũ akandĩka ũrĩa indo cikũgaywo na akandĩka cikũgaywo na percent, no rĩu harĩa thiĩte maobici-inĩ ngathi maobici-inĩ nĩ tũthiĩte tũkagana indo ici na percent. Okorwo nĩ kũrĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ rĩ twagaya rĩ ndiranengerwo percent fake,
na mathire maria ndigirwo ni maingi muno riu muthuri uyu ri ndorete kumuthikuria riu na ndikumuthikuria gia thawe tondu riu ngumuthikuria kana atigarite igego nguria bara muti iguru tondu thirikari ndirandeithia. Mutumia uria munini Esther Nyambura augite kuona niwe wandikitwo ta mundu wa hakuhi wa mutigaire na niwe warigiriirie kumutungata agumeirwo ni ndwari thutha wa airu ake atatu gutigana na mutigaire maina miaka mingi abatie kugaya gicunje kinenanene kia utonga wake wa mbeca. Twina aya angi matagia parasenti cia iguru okorwo ni tani ngakorwo ndithi na mathire me mwena wakwa ugo nugo parasenti irathi cikahingicithanio ciandikwo twaikarathi cioka igakagarwanio twaciandika ikagarwanio riu turathiĩ twara Nairobi ndĩrwo nĩ fake ngathi ngamera ndikomaga ndarangĩgia ũtukũ mũgima andũ aya mathirĩ maroka kũngora riu nginya nĩ mokaga kũngora ngakonya nginya mũtharaba kũmahũra. Augite ona thutha wao kũgĩa na cikaro citiganĩte wabici-inĩ ya cibũ mwena wa Ndũnyũ Njerũ matigana kũiguana, akiuga kũrĩ na njama ya kũmũhiũria mũgarũ na wendi wa mũtigaire ũrĩa atigĩte egaya na akandĩka mandĩko. Nĩ nĩehokera indo ciake na nĩ ngamahe kanyamũ karĩa ngwenda kana ngũhe mũndũ ciringi ĩmwe kana igĩrĩ akaiganĩra no rĩu niĩ nĩ nduĩkĩte wa kũhatĩrĩrio kona-inĩ nĩ ndigĩirwo nginya mathirĩ wĩrũ nĩguo yugĩte na mũthuri akiuga gwake gũtikanagĩe cira na tũtikanathi nginya igoti-inĩ na cira ũngĩkaneneha ndikanathiĩ igoti-inĩ itamũthikũrĩtie akandongoria tũthiĩ igoti-inĩ. Andũ a itũra o hamwe na mũrũ wa nyina na mũtigaire maugĩte atanakua nĩ egaĩte na gũkagĩa na mandĩko na ũguo ti kĩhoto gwĩka mũgarũ na mandĩko mau. My brother ndaraumaga harĩa arĩ aratũrĩte atekuma harĩa arĩ ena thĩna mũingĩ mũno na mũtumia ũcio nĩ anogete mũno nĩ kũmũtungata ndingĩenda kũigua akĩhĩngĩcwo ũhoro wa pasenti. Na mbere rĩrĩa kwarĩ gũgĩkũywo na tene gũtiagĩrĩirwo nĩ mũthuri kwĩgaya acoke atuĩke nĩ aratunywo indo ciake ũrĩa watigwo nĩ kwagĩrĩire nĩ kũnengerwo indo ciake tondũ na mũthuri nĩ egaĩte indo icio inengerwo mũtumia ũcio. Ona kũhana ũguo cibũ wa Kĩnangobu ya Rũgongo Grace Wanja augĩte anagĩa na gĩikaro na atumia acio na makaga kũiguana, akiuga wabici yake rĩu ndĩrĩ na wĩki o tiga kwandĩka marũa kũrĩ wabici ya mwĩhokerwo wa thirikari kana public trustee nĩguo ĩrũgamĩrĩre ũtonga ũcio mbere ya atumia acio maiguithanĩtie o ene kana kũhĩtũkĩra igoti. Ndingĩenda kũigua atĩ nĩ kũragĩa maũndũ megũthikũria my brother nĩ ũndũ wa thirĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Arĩithi a mahiũ a gũthamathama rĩu nĩ morĩtio gũcenjia ũndũire na kwendagia mahiũ mao rĩrĩa kwĩna riũa inene, makaiga kĩgĩna kĩu no magacoka makagũra mahiũ rĩngĩ wona mbura yacokereria, ũndũ ũrĩa ũkũmehereria hathara ya mahiũ mao gũkua. Makĩaria marĩ mwena wa Isiolo, amemba a Ridgeland Sacco ĩrĩa ĩkuruhanagia na ndũrĩrĩ cia gũthamathama maugĩte nĩ monete umithio mũnene magĩkinyanĩria mũbango ũyũ, kuona rĩrĩa mendia ng'ombe maigithagia biacara-inĩ ingĩ iria cimaheaga maciaro makĩria. Amemba aya maragayanire shilingi milioni 6. Hizi counties ambazo ziko Northern Kenya kutoka West Pokot mpaka Lamu, Garissa, hizi ni counties ambazo zinaafektiwa sana sana na kiangazi, na wakati mifugo zinakufa, mifugo zinapotea, mifugo wengine, vijana wengine wanajiunga na mambo ya wizi ya mifugo. So maisha inakuwa ngumu sana upande ya Northern Kenya na vijana wanaweza kujiunga na mambo na wizi. So kupitia hii sako vijana wameweza kujiunga, wameweza kuwa members, wameweza kuwekeza, wameweza kuanzisha biashara zao wenyewe. Naitwa Steven Saiboku, mimi pia trainer kuwafunza mama mambo na uwekezaji wa pesa. Hii mabiashara kama ya mboga, kuku, tunawafund, tunaanzisha na pesa kidogo, wanafanya hii biashara, at least watoto wao wanapata pesa ya kwenda shule. Kwa hiyo kutokana na hizo biashara ambayo tunawafunza kuanzisha biashara na tunawapatia mkopo kidogo wa kuweza kuwashikilia. Aikari kuma wodi ya Saimosoi Baringo kumwe gwa kuria gukoretwo na wici wa mahiũ na uhaguku wa ugitĩri riu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa mũbango wa thirikari wa kuheana mahiũ kũrĩ icigo iria igũmagĩrwo nĩ wagi wa ugitĩri, ng'aragu na mĩihũro kwambĩrĩria kũmahe mahiũ.
akiaria hindi ya itena ria keri ria mubango uyu murugamiriri waguo guku bururi-ini augite makiria ma aikari a micii 900 nio mekwamukira mburi 4 na angi ng'ombe 3. Atongoria kuma gicigo kiu maugite bara cia mahinda kwa mahinda ciria cikoragwo ciri cia kinduriri nicio iracangira aikari acio gwithara kuma micii yao. We are supposed to give over 950 families will be getting this benefit in Baringo County. Watu walipoteza mbuzi zaidi ya 30,000 forcefully taken, na kuna mbuzi zingine zilikufa kwa sababu ya kuhamisha na drought. Usalama umerudi. Najua kwamba wakulima wetu wakipata hawa mbuzi itasaidia katika hali ya kuwainua kimaisha, kwa sababu sasa ako na mahali ya kuanzia. Thaa 7:41 tukwamba twikirio hanini mwiroreri no wona twacokereria no tuguthie na mbere na mohoro mangĩ. Ni twacokereria na riu tukumenyithie ciĩgiĩ Shabiki na ĩrĩ ĩmwe ya njĩra cia kũhũrana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgũmĩra icigo ngũrani cia bũrũri. Mũbango wa Shabiki.com na Jamii CSR nĩ ũheanĩte ũteithio wa matangi ma maĩ kũrĩ cukuru 13 cia kaunti ya Nandi. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Na pia hata katika duniani. Kwa hivyo siku ya leo tuweze kusikia kutoka kwa mkurugenzi wa ubunifu katika kampuni ya Royal Media, Fred Afune, aweze kutoa sauti yake. Karibu naam, mkurugenzi. Siku ya leo mbona mmeweza kuangazia shule za misingi? Hii ni mojawapo. It's just one of the many schools that we are going to assist. This is a drive that we started last year because we know water is life. And we want to allow our children to concentrate and focus on learning, becoming better, achieving their dreams, other than spending most of their time looking for water. You know, water is life. You need it for cooking, you need it for cleaning, you need it for personal hygiene. That's why we are supporting this initiative, and this is just the beginning this year. I think we started last year where we did over 60 tanks. And this year we are planning to do a bit more. So today we are at Cheptiret and many other schools surrounding here. We are giving out 13 water tanks to these schools so that they can harvest and keep water for them to use. That's why we are supporting this initiative. But it is not confined to Cheptiret. We will go throughout the country like we promised. If we have not come to your area, we will be there soon. Asante sana. Ningependa pia tuweze kusikia kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya kamari. Pia naye ameweza kufika hapa ili kushuhudia zoezi la kupeana tanki za maji katika shule 13 hapa kaunti ya Nandi. Thank you so much. My name is Dr. Jen Macau. I'm excited to be in St. Joseph's Girls National School. We are here, of course, to commission the distribution of 13 water tanks to 13 schools in this county, Nandi County. This is a requirement for licensing in the Betting Control Licensing Board, and it shows commitment to community development. To Shabiki.com shows commitment, community development, commitment to community development, and responsible gambling. Asante sana. Vile vile kama muda utaruhusu, wacha tuweze kusikia kwa mwenyekiti wa bodi katika shule hii. Pia alikuwa mwanafunzi katika ni patron katika shule hii, alikuwa mwanafunzi wa shule hii. Mnahisi yeje siku ya leo Shabiki imeweza kufika hapa na kuwapatia tenki za maji? My name is Margaret Koske. I am the patron of the alumni of St. Joseph's Girls National School, and this is a great day for us. As you know, the school environment, what does it mean to be in a school environment? It means people are living closely together. It means they are sharing so many things together. So a school cannot really exist without water. Water is very key. And I want to really thank Shabiki.com for you picked the key thing to support. So we are very grateful.
It's going to make a very big difference in not only in Chepterit Girls High School, but also in the 13 schools that are going to receive tanks today. Because these schools, we picked them, very needy schools. Those schools that they don't have, they don't have somewhere to store water. So definitely it's going to make a very big difference, and we are really grateful. Thank you so much. Asante sana kwa misho. Wacha tusikie kutoka sauti ya mwalimu mkuu Bi Francesca Chepkwony. Siku ya leo tunajua kwamba shule yako ina hafla ya kupokea tanki. Hali iliyoje hapa? Thank you. Asante sana. Kwa majina naitwa Francesca Chepkwony. What I have to say is thank you to Dr. Jane and our patron alumni, Madam Margaret Kosgei, for giving us the tanks. Giving a girl child water is the greatest gift. It's a blessing. It's great favor. We say thank you very much, and thank you on behalf of all the schools that are going to benefit from the tanks. Asante sana, may God bless you. Asante sana. Pia tunaarifiwa kwamba askofu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Eldoret yuko hapa. Wacha pia tuweze kusikia sauti yake kuhusiana na hafla hii, na ambapo tunajua kwamba shule ya Chepterit ni shule ambayo itapokea tanki ya maji na itasaidia wanafunzi. Askofu, siku ya leo ni siku kubwa. Tunaona kwamba kikosi cha shabiki imeweza kufika hapa kuwapokeza tanki za maji. Je, itaenda kusaidia shule hii ama shule zingine katika kaunti ya Nandi? Basi jina langu ni Askofu Dominic Kimengich, ni chairman wa board of management wa shule hii, na kweli ni furaha kubwa sana kwamba tuko na hizi matangi ambazo zitasaidia si shule hii tu bali zile mashule zingine katika Nandi County. Kwa hiyo tunashukuru sana wale ambao wametusaidia shabiki, na tunaomba ili Bwana asidi kuwabariki na kuwa pamoja nao, kwa sababu maji ni ya muhimu sana katika maisha ya kila mtu, na tukiwa na tangi ambayo inahifadhi maji ni baraka kubwa sana. Basi swali kama ulivyosikia ni kwamba shule 13 katika kaunti ya Nandi, shule za misingi zitaweza kupokea misaada. Shule hiyo ikiwemo shule ya Ngatatia, shule ya Kimogi, shule ya Cheptililik, shule ya Segut, shule ya Sabukie, shule ya Kaliet, shule ya Chebungu, shule ya Kabeyo, shule ya Mumbwa, Tabolwa, Kapsirchoi na Manman. Kumbuka kwamba shule mbalimbali hapa kaunti ya Nandi zimekuwa zikikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maji safi, na kwamba kuwepo ama kupokezwa tangi hizi zitawasaidia kuwa na maji safi na hata kuepukana na magonjwa zinazoletwa na maji chafu. Kwa hivyo kutoka hapo kaunti ya Nandi ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni Daniel Korir. Ucio ni mwandiki witu Daniel Korir agitutariria uhoro wigie tafarira iyo ya unyitaniri wa shabiki.com na jamii CSR aria mari na tafarira ya kuheana matangi ma kugetha mai matheru ma kunywa kuria kaunti-ini ya Nandi. Twabe twikirie hanini ni twagucokereria na mohoro mangi.